Tariki ni mirongo iri na ithatu mweri wa kenda mwakana wa ngirigiri na mirongo iri na inya oharia hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inooro TV tugakunyita ogeni tafarira-ini ya uge waku umuthi tugukorwo tukiaririria maundu megie githomo na makiria githomo kia university kuria gukoretwo na mihinga itiganite okuma migomo ya arutani migomo ya aruti a wira undu umwe na arutwo kwaga kuiganira na mufango wa marihi ma githomo kia university hihi ri kuri na kihonia na thirikari nironeka ta iramathikiriria maya ni maria tugukorwo tukiaraniria na ageni aitu muthenya wa umuthi ni njetago Gathoni wa Njihia no tukwamba twambiririe na mohoro maria tukuhaririirie gukinyira ihinda riri. Na riu tukabiriria mohoro maitu President William Ruto ni ahinyiririe kanjo ya ugitiri ya urumwe wa kimabũrũri UN yethe njĩra ingĩ njerũ cia kũng'ethanĩra na mihinga iria iratunga thi mahinda maya akiariria kigomano kia mirongo mugwanja na kenda kia unga mucini munene wa New York America President augite mitaratara iria kanjo iyo igathikite niremetwo kuona kihonia kia naihenya kia morito maria magomeire thi ta ucenjia wa riera bara na njukaniriro wagi wa wiganania o hamwe na murigo wa mathire. President uria oho waririe a Kenya makiria ma 1,800 aria marutaga wira wa wabici-ini ya urumwe wa kimabũrũri o bũrũri wa Kenya augite thirikari yake ni yarire mitaratara miandanduku ya guteithiriria a Kenya aria maikaraga nja ya bũrũri. Tugithie na mbere andu ethi kuma kaunti ithano cia gicigo kia Mount Kenya ni mokiriire atongoria athure na kuga ni mararehe ngayukano ya aikari a gicigo giki gia kirima na kwaga kurumbuya muingi na maundu ma uthii wa na mbere indi makahe maitho uteti utari na kiguni. Miario ya andu aya ethi yukite thutha wa njatukano iria iriho gatakati ka arumiriri a munini wa president na a minister wa ugitiri Kithure Kindiki makiuga ndereti ino irongoreirie kugayukania muingi wa kirima makiaria mwena wa Naivasha rungu rwa gikundi kia Road to Mount Kenya Unity andu aya ethi mahete ateti aya a kirima mukana na kuga maramaikia kabiro na maundu maria mareka. Turi agegu na turi amaku atongoria aria mehokeirwo kuruta wira wa muingi nio mararuta wira wa kuhurithania andu kumenithania andu na reke nyambe njuge gikuyu ni tunyitanite reke tutige kugayanwo ni atongoria reke itwario na mwario mwe no nginya tumuonie uria ithuĩ turenda utongoria witu wa Mount Kenya wikare Kingpin tigana inake ruta iwero na twamuheire reke ithuĩ tumwire Kingpin no moka gutwetha mana twita jesi na ithuĩ tukenina tukauga twamoka tukamena macine jesi kini reke imacine kini no tuone mbere reke imacine kini no twitikire gwika kuringana na uria kwagiriire kiugo kire twetereire uria wegete-ini haria rogongoi niwe urandire korwo ni atunete IBC ni twagwo ni kuruta wira witu kana mbeũ njĩthĩ mutire rende kuinokia andu aya tondu anake aya andu aya ni maremetwo ni wira na nikio mareka ndire ciao nigetha to ni maramenya kiria tumathomete. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni oritie atongoria mahorerie urugari wa uteti uria uri kuo bũrũri-inĩ nigetha muingi uhote kugunika. Wavinya Ndeti augite uteti uria urakiririo ni atongoria ni kionereria kiuru kuri mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ akiuga ngũrani iria iri kuo gatagati ka president na munini wake ti nene undu itangĩtuithanio. Oho Gavana Wavinya Ndeti ni oritie ndereti ya watho iria ihariirio ni Senator wa Tana River Danson Mungatana ya kwenda makanitha marihage magoti iteanirio akiuga itemi iria kanitha maundu-ini ngũrani ma muikarire ritingĩtiganirio. Amani ni vizuri viongozi tufanye kazi na amani na watu wakae chini tu wasikizane. Tunapiga watoto wetu hawa majensi tukisema wanafanya mambo mabaya ama nini.
but monkey see monkey do. Hawa vijana vile wanaona sisi tunabebana kama viongozi, tunatukanana, tunafanya nini? Sasa tukifanya hivyo na wao watafanya nini? Kwa hivyo I think sisi kama viongozi pia tujiangalie mienendo. Kogena kwa aikari a Kajiado ni moretio mathingate utheru niguo gwethema na mirimu iria yumanaga na giko. Ikundi itiganite cikinyitanira na thukuru ngurani niguo gutheria kaunti ya Kajiado. Andu matiganite maugite kihumo kinene gia giko giki ni ahuri biacara aria maitaga giko kiao o haria makinyirira hatari kihariro. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria itari gwa gute giko, na miaka 3 mihituku Governor Joseph Ole Lenku ni ahingurire haria giko giki kireteagwo ate kuheana mwerekera wa kuria giko gifatie guteo. Keeping the environment clean. We want to tell our community it is important to live in a clean environment. We want to tell our community it is important for everyone to clean their space, whether it's front of your business, whether it's your hotel or your home, our schools. Ningependa kutoa changamoto kwa wanabiashara wetu wa hii town ya Kajiado kwamba tusikubali kufanya kazi kwa mazingira ambayo ni machafu. Lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu mambo ya usafi sio ya mtu mmoja pekee. Mambo ya usafi ni sisi wote. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma itharire na gutuhe mweke mwega wa kuingira thiini wa ndereti itu iria muthenya wa umuthi mwiroreri turarireria maundu maria marathie na mbere githomo-ini kia kana kuria ma university-ini maitu kumana na maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere. Kiumia kihituku ni tuonire arutwo kana arutani a university o ndumwe na aruti a wira kiga miro ya othe gotetia thirikari ni undu wa maundu matiganite maria mataiganirite namo. Ni marateta uhoro wa mishara minini iria mararihwo, ni marateta uhoro wigie gucerithirio kwa mishara yao, ninge ni marateta iguru wigie kwaga insurance cia thibitari itakinyaniirie kana itangimahe motungata maria mangienda riria marathie gwetha motungata ma thibitari. Oho ni tugukorwo na arutwo guku thiini wa studio ririkana na arutwo university ni makoretwo na mateta megie makiria mutaratara mweru uria thirikari irambiriria wa kuheana ngombo na guteithiriria arutwo na marihi maria ma university. Thirikari irabanga gukorwo ikigayania arutwo na ikundi ithano, na ni kuringana na maundu matiganite, ni kuringana na uhoti wa kibesha wa kuria murutwo ucio aumite, kuringana hihi na kana kuria murutwo ucio umite kuri na andu aigana marerigirira muciari uria urarihira murutwo ucio akorwa akiriha fithi ya arutwo aria angi, o ndumwe na maundu megie kana hihi muci ucio uri na andu mari na wathe kana uri na andu marabatara uteithio wa muthemba ta ucio. No uyu ni mufango wa utetetio ni andu aingi, arutwo makiuga ati ni ura korwo ukithutukania arutwo amwe aria matari na uhoti wa gukorwo makiriha fithi, no inde magekora gikundi-ini kiria kirerikana ati no mahote kuriha fithi. Na thirikari ni koretwo igitetera mufango uyu ikiuga ni wa kurehe wiganania nigetha arutwo aria mari na uhoti magakorwo magiteithiriria kuriha gicunji kinena nene, nao aria matari na uhoti magakorwo magiteithika gukorwo mararihirwo gicunji kinena nene ni thirikari. Iyo ni ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi, na guku thiini wa studio turi na ageni matiganite. Turi na Gitonga, uyu ni mutongoria wa arutwo kuma kuria university ya JKUAT. Turi na Duncan Maigwa, uyu ni mwataramu wa maundu megie githomo na oho arutaga wira na gikundi kia elimu bora. Turi na mundu gwitwo Wachira Kimuhu, uyu ni mutongoria wa arutwo kuma kuria county ya Nyeri, na ningi turi na Muiga Rugara, uyu ni murutani kuma kuria university ya JKUAT. Na kwa ihinda riri gukorwo ngigutwara mwena uria ungi wa studio kuri Geshimu Joseph, no ndukariganirwo ati no waranirie na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 Facebook ya Inoro TV ona kana ya Gathoni wa Njihia kana Geshimu Joseph, nigetha ukorwo ugitutariria hihi we ni urona ta thirikari ikuriire maitho maundu maria marathie na mbere university-ini citu guku bururi-ini. No kwa ihinda riri mwaro kuri we Geshimu.
Thengio muno makiria Gathoni wa Jehia na muruna wakwa kuma mwena uria ungi wa studio na nĩ wega nitwagikorwo tukimenya maundu meri matatu maria marathie na mbere guku bururi-ini na marathie na mbere na kwigariura mwirori witu wa Inoro TV tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tugukorwo tukiyaririria ndeto iria cihiuhitie kana iria cihiuhitie ciande kuona muno makiria uhoro wigie mugomo wa arutani a university kana lecturers no uragethie na mbere oro ndomwe na arutwo onao maingiriire thiini wa mugomo uyu makiuga ati kwa njira imwe kana iri ingi mathomo mao marakorwo makihutio na njira nene thie na mbere na gutwandikira o toguo Gathoni yakwira kuhitukira njira citu citiganite kuria kwa Facebook wathie kuria kwa Ethemethi oro ndomwe na kuria kwa X kana Twitter no wega utwandikire utwire kwanyu maundu mahana atia mwena uyu ungi wa studio ndikira waika ndina anyitiriri thiini wa githomo kia iguru muno makiria ndina murutwo na ndina arugamiriri a elimu bora thiini wa studio ino ya Kere twambiririe nawe kurathia atia ake njuge ti kwega uguo na ndakena muno gicimo tondu wa kuhe kanya gaka gauka thiini wa studio cia Inoro o ringi nigetha twariririe uria githomo kiagirwo gukorwo gikinyitithio thinga tondu githomo toria togire ni kihoto kia umundu na njuge ati daici tukiaririria maundu ma githomo turaririria uhoro wa kindu gitagwo system broken ke njuge kwina maundu maingi muno na thirikari ni yagirwo imenye ati ni kuri na muingirano muingi muno gatagati ka maundu maria marahanika nja ya githomo no ria mara affect githomo kienyewe na ningi kumenya ati githomo ni igiwa ni maundu ni undu mwe wa maundu maria matagirwo kuoererwo na itheru toria tuoyagira maundu ma gisiasa na njuge ta elimu bora working group ni tukoretwo tukiarĩrĩria maundu maingi muno megie githomo na ndamenya nituguthi na mbere na kumarĩrĩria ona thiini wa ihinda rĩrĩ twi guku studio tuingire kwi murutwo kuhara atia na hihi maundu maikarite atia ni mukurikia githomo mwaka uyu ni kwega muno nyambe na marito nyambe nditaburukie itagwitonga wa Gichangi ni nie mwandiki munene kuria njikwo twa arutwo kana secretary general na ni thengio ntondu wa kanya gaka mamu na baba kuria muri ndamugeithia no njage kuria umuthi ruci irio muci koguo hena issues nyingi muno hena maundu maingi muno ma gutuika addressed hena issues tugana na githungu pre-colonial hena maundu makoretwo magipile ginya thaici atukinyete hena issues cirambiriria o thaici turathie na mbere na maundu na koguo no korwo maundu maya mothe mekwo ndiretekia hena hope ati githomo gitu gia Kenya is worldwide recognized na mabururi mangi hena other nations in the world iria cireririria gutuika ta ithue koguo hena issues nyingi na ndiretekia twi ha ku discuss the solutions towards them koguo hena issues no kwina hope kwina mwihoko thutha ohoro ucio akuria kwa elimu bora ni mukoragwo mukiaririria muno makiria miruture ya wira ya arutani ya arutwo na maundu maria mangi magitiganite thaici uguo kwina mugomo na tutionaga mugomo wa lecturers kaingi thaici uguo maugite ati tugucoka wira mwa tuhe mbeca iria turenda mwa tuhingiria maundu maria turenda andu aya mena kihoto reke njuge mena kihoto tondu ria ndauga ni ati kwini gukona muingirano muingi muno wa maundu maingi na tariu tukiariria nginya uhoro uria thaici economy hana gicimo economy ni thogora wa muturire ni muritu muno na he kindu twita na githungu triggers na thirikari o yothe iramenya uria yagirwo gukorwo ikirora maundu ni yagirwo gukorwo ikimenyerera kana guthi imenyereire muno indo cietagwo triggers tondu riria warituhiria andu muturire no ta thaici uria thirikari ikoretwo kiuga ina magoti maingi muno ina maroni mathire maingi muno yagirwo gukorwo ikiriha na nikio kiratuma mauge ni mareka ona no na muhoro wa magoti na ki
no taguo na andu nao mari guku thi maraigua maigua muturire ni warituha makaririkana atiri ona hari ona undu twarikanire no ndu mutihingitie tondu riu ri ni marakiaria magakiuga horo wa guicereithirio kwa mishahara yao kwina horo wa nginya iria citagwo statutory deductions itiragitumwo kuria uguo ni kuga atiriri ona ungienda utungata uria wagirwo gukorwo ukiheo tondu ni urakiruta statutory deductions ri ndungikihota kuona nginya utungata ucio na riu no njuge ati thirikari ni irore maundu kwina kihoto tondu muturire ni murito kuri andu othe na nikio urona thiku ici ona ni ndirikanaga na ndiamenya ona muthuri uyu wihane wa no ugi uguo andu aingi ona arutwo kuri uguo marora uguo marora nginya harutani makaigua ona ndingenda gutuka murutani tondu ni uraroko na ona muturire wao no muritu no arituhire na andu acio nio marateithia githomo gigathi na mbere na no njuge mena kihoto na hena muingirano ucio ndirari horo waguo gicimo muturire wahuthio mwena uyu na mwena ungi washughulikirwo na maundu mashughulikirwo mwena uyu andu ni mekuhota guikara na njira ya thayo na andu makaigua ati ona ni mekuhota kwaraniria na thirikari tondu riu thirikari kaingi ni ikoretwe kiuga atiri tuhei kahinda tuhei ona no riu ri kahinda kau murakiheo ri no muturire no uragithonga na no muragithi na mbere na gukihinyiririka uguo gwakinya ni maundu megie mishara rorai turera thirikari na inyuĩ rorai maundu maya mangi nigetha andu nao makiruta wira makaigua ni andu aikindiriku na ni andu mena ukindiriku munene aya ntugukorwo tugicoka kuri we Gitonga kuma kuria JKUAT mwana wa Juja nigetha ugitumenyithie wega muno makiria uhoro wigie mugomo uyu wothe urahutia ati arutwo na njira ya nyandanduku wega tobe tuthie imwe kwa imwe nginya kuria University ya Nairobi no guku Nairobi tugithikiririe arutani horo ndumwe na lecturers uria marakiuga muthenya wa umuthi migomo ni nyitite thinga thiini wa county citiganite na maragithie na mbere na gutetera ihoto ciao na nikio twina ndereti ino muthenya wa umuthi tuthie mwe kwa nginya kuria mwena wa UON tobe tuikiririe kiria marauga and because we gave a notice, we went ahead and even notified the police, not asking for permission from them. Yes. The law only tells us to notify the police, the men in blue. And we did exactly that. And as we gather here, we have gathered here because we want our petition to be served onto the government agencies. And that is what the law says. And we are doing it today. One of the things that, colleagues, you must appreciate, that our fellow colleagues in the public service, including the uniformed officers who are here, they have been paid by this government. They have been cushioned against the vagaries of the high inflation and the high taxation. But you, employees of public service, you have been given zero. Is that fair? No. And they have been given and they have been enjoying for the last 2 years. Yeah. And that's why in our petition we have a clause there on the effective date. 1 year instead of 2 years. On the table, whatever 0% that we were given, except for the high grade 15 and 14 who are given 7%, the rest were given nothing. Even that nothing, you are being given for 1 year, 2024 to 2025. And that is a bone of contention. Leave alone the rates themselves. The period within which you want to give that is a contention. And that's why we have summed up all our petitions in one document, that we are ready to serve the government. All those issues, including deferred salaries of our colleagues in Egerton University, they must be paid. They must be paid.
the workers never deferred their labor. For the 4-5 years, they offered their labor. Why should the government then not pay us like it has paid the other public servants? I've told you the uniformed officers, the civil servants, the state officers, the teachers, all of them have been cushioned by 7 to 10% salary increase. Why discriminate against university employees? And we are saying no. No! And therefore, whoever is giving instructions, we have got no order whatsoever that stops us to present a petition onto the government office. Even if it is the president, if he has that order, we would like to invite him to serve us with the order that stops us from exercising our right enshrined in Article 37 of the Constitution of this country. We don't have. We don't have. And therefore, colleagues, niguo maundu makihana muthenya wa umuthi ari mwambiririo wa kiumia giki na arutani oro ndomwe na lecturers no magithiete na mbere na kugoma makiuga ati ihoto ciao no nginyagia cikorwo cigithingatithio na nigetha makorwo magithie na mbere na kuruta wira uria kwagiriire. No maundu maya mothe murutwo nowe uroka haha njira-ini ya muico tondu murutwo nowe ugwikorwo ari na thina tondu mwaka wake wa githomo maundu make mothe mibango yake yothe igukorwo igithie na mbere na kuhingicana. Tucokererie kuriwe murutwo Gitonga na kwa ndagika imwe tutanamba guthie mwena uria ungi wa Gathoni, maundu maya mothe mekumutiga muri ta arutwo? Mbere ndikuhenania thaa ici a good arutwo ingi ni a bit happy mena gikeno akenu na muti athoma anini ndikuga ni akenu muno no ka break kau onawe hindi iria wari thukuru hindi iria holiday gutiagaga gikeno giokaga no hena a lot of fear twina guoya muingi tondu tutioi eno funding model yoka, the new funding model turatikaranirie na thirikari ku withdraw the strike tondu turatige hena eo fear ya kwaga kurikia thukuru, the closure of the schools na koguo thaici hena a lot of fear from the student side tutiramenya uria tugwika tondu okorwo twerwo eno neo this is the cause of the strike na ugo niguo mungituteithia. This is how you can help us as the government, no twitikire no gutwika honest with you, there is fear tutiramenya uria guguthie a lot of fear. Okay. Kuma kwa elimu bora kwa ndagika imwe tutanathie mwena uria ungi wa Gathoni, maundu maya mothe marahanika oro wigie funding model ni kuri na help kuna maundu maingi muno marahanika kai thirikari no nginya thirikari njeru yoka igoka na maundu meru nginyagia magucenjia maundu? Reke njuge kwa hinda riri gicimo ni hinda tukoretwo na thirikari he gibindi gikorwo guku ino gitagwo Geria Munyaka na nitukoretwo na ihinda twina thirikari irageria Munyaka muno na maundu maingi tu bururi-ini maroka igwa ni mwena-ini na riu thina urokira undu umwe ni ati makoretwo magitarget indo iria twetaga very critical issues kana very critical issues iria tukoragwo nacio thiini wa tondu riria wanjia kuhutia maundu megie githomo wahutia maundu megie health ugima wa mwiri wanjia kuhutia maundu ma githemba kiu ati in the name ati ni reforms urenda kurehe ni wagirwo gukorwo ugika kindu gitagwo
kata thirikari mugatwara meciria manyu mothe undu-ini ucio tondu ni maundu critical muno na twi ha tukiariria uhoro wa githomo kwaria magicimo ni undu umwe ingiuga thirikari irageria minyaka muno tondu gutiri hindi ta riu thaici ni marafomire committee na ndia merege ntugwithia hau baadaye na ni magifomire committee oko ni committee ati andu moke marore maundu maya magicokia ati magike ginya maundu ma public participation ni undu wikie muno ati thaici turariria uhoro wa undu already ni implemented ni uraruta wira riu ni hindi muranjia kuga atiri ati tuhei mieri iri tucemanie twariririe maundu maya tuone uria tungika atia tungi review funding model ino riu nikio giratuma uigue ngiaria uhoro wa kugeria munyaka na ni uru muno andu gwirutaga maundu critical kugeragia tari kubahatisha kubahatisha na especially undu-ini wigie githomo ta elimu bora ni turaigua ni uru muno ati thaici he mwana gicimo utarahota ku access education ni undu wa andu mara implement undu matambire kuwiciria na njira ya wari. Yes. Haya nitugugikorwo tugicokereria ndeteyo na urikiru muno makiria na mwena uri ungi mwirori wa Inooro TV ndugakiriganirwo ati na timu enge mwena uri ungi na gathoni wa Njehia no wega uthie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citu citiganite wambiririe na Facebook ya Inooro TV Kenya rondu mwena ya gathoni wa Njehia na ya Gicimo Joseph uria gwa namba itu ya Ethemethi rondu mwena kuria kwa X no wega utwire maundu maya mothe marahanika o muthenya mugomo kuma ruhonge ruru guthie ruhonge ruru o muthenya migomo ni yongererekete na njira nene. Gathoni mwana waku ndikiwe kana ona ageni aria winao ni marageria munyaka? Aya Gathoni kimenyithio wega ni microphone yaku ikiri na gathina kanini muno makiria no tugicoka kuriwe ntugukorwo tugiuka ndagika citari kunene na no wega mwirori wa Inooro TV uthie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite wambiririe na Facebook uthie kuria kwa X ro mwe na namba itu ya Ethemethi na twina andiki aitu a mohoro thiini wa icigo citiganite aria marathie na mbere na gutumeithia uria county citiganite mugomo uyu uria ukihana twambe tuthie emwe kwa emwe ginya kuria county-ini ya Nyandarua. Simon Ngure dio ikara kwanyu mugomo uyu uria ukihana na haria ukinjete kwa ndagika eno. Simon Ngure Ngatho ngakwamukira na njira igwete studio ndiguku thiini wa engineer county ya Nyandarua na umuthi tukorwo tukinyitana na aikari a guku tukigua mawoni mao megemainie na mubango uyu wa gukorwo ciana ikireherwo mathomo ma gikiro kia university. Karibu sana Inooro TV twire ritwa riaku na hihi utiganu uri urona wigie mutaratara wa riu na uri urakoretwo ho na hau kabere. Nie jetagwo Daudi Joel na uhoro wa cukuru kana uhoro wa mathomo ma university ne drona no tuhinyiririo muno tungiaga kuheo mbeca icio cia help tondu tanie ne ndirare na ciana igiri secondary university na ihinda iria turaheagwo mbeca icio ni turonaga ari wega no kwa ihinda riri undu ucio ungicoka ugarurwo no tuhinyiririo muno tondu tutingirwo turi ati twina hinya wa kuhota guthomithia ciana ma university tutagemeagira mbeca cia help icio turaheagwo na tungiaga kuheo system iwe wecenjio no tukorwo tuhinyiririo muno nyingi kihoya thirikari matuteithiririo horo-ini ucio nigetha tuhote guthomithia ciana citu tondu mundu utari na hinya kungituika ati help icio ni reduce tutingihota guthomithia ciana citu no turemwo na ciana citu itingigiteithika na ni igithomete na ni irakienda githomo kia iguru kuratuika icigo nyingi ta cia guku gitaro-ini gia gatagati ni andu mehotete na nikio hihi mekiritwo band 5 uguo niguo kuhana guku Nyandarua tutihotete ithuothe ni undu ona korwa kurario horo wa andu ni mehotete ri mariu mathuthurĩtie atia makona ati turi itonga ithuothe itondu kuri matakihotete ona kuri matakire na hinya ona thaa ici gukire ciana itaragithoma tutingihota gwikio thiini wa ati nyamu-ini ya ati turi itonga acha ithuothe turi wathini ona ithuĩ na ni turenda msaada wa help icio
uguo no kuingiuga nä ngatho nyitanä na må ikari å ngä wa gå kå Nyandarua tå igue nake hihi nä mwetirwo mä cemanio ya kuorio mawoni nä getha må taratara å yå å kä harä rä rio kana å kä ambä rä ria wa mbere ihitia rä rä inene må no thirikari ä kaga wa mbere ihitia rä rä inene må no thirikari ä kaga nä gwä ka maå ndå ĩtegwĩ njĩtagwo Maina kana Kaende nĩguo andũ aingĩ makĩhũthĩrĩte kũnjĩta na njuge wa mbere ihitia rĩrĩa inene mũno thirikari ĩkaga nĩ gwĩka maũndũ ĩtegwĩta public participation tondũ rĩrĩ ko nĩ matũririe rĩ nĩ tũngĩũririe atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩrahũthĩrwo nĩgetha kũmenya atĩ mwana ũyũ nĩ wa gĩtonga kana ũyũ nĩ ehotete mũciari wake nĩ ehotete kana ndehotete nĩ njĩra ĩrĩkũ marahũthĩra nĩgetha mamenye ũguo tondũ ũkũgwĩ kĩndũ thirikari ĩtagĩrĩirwo gũthaka nakĩo nĩ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩmwe thirikari ĩtagĩrĩirwo gũthaka nakĩo tondũ nĩ gũthaka na maica ma mwana ũguo nĩ gũthaka na ũtũũro wake wothe harĩa werekeire koguo tũkuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda mũtaratara ũrĩa ũrahũthagĩrwo tene ũhũthĩrwo ũguo tondũ ũcio nĩguo andũ maramenyaga na makamenya ngũruta kĩna na ngũneo kĩna nĩ thirikari rĩu haha ũratwara mũciari ndoĩ kĩrĩa kũruta rĩ ũgĩcoka gũtwara mũciari ũngĩ agakorwo ndarĩ na kĩndũ ũgakora ekĩrirwo 150 rĩ ithuĩ twagĩtigania na maica ma mwana ũcio koguo tũngĩhoya thirikari ĩtĩkĩre gũcokia mũtaratara ũrĩa ũrarĩ kuo ciana iria ithomete bũrũri ũyũ na igathoma na mũtaratara ũcio nĩ nyingĩ mũno nĩkĩ gĩkĩ kĩonekana ithuĩ tũkuona harĩ kaũndũ kahithia gĩkorwo tũtinetwo public participation koguo tũkũhoya thirikari ĩtĩkĩre gũcokia mũbango wa tene thengio ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ Nyandarua na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria kana tũkĩaranagĩria na mũingĩ nĩgetha tũigue hihi kana o nĩ moririo mawoni mbere ya mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio ngũcokeria Moro studio kuma gũkũ Engineer County ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure Thengio muno Simon Ngure kuma kũ kaunti ya Nyandarua na thutha wa kuigua uge wa muikari wa kũ Nyandarua tucoke gũkũ studio kuria mwiroreri ngũgũtarĩria atĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na ageni tũrĩ na mũrutwo ũĩkaine ta Wachira Kimuhu ũrĩa bado no mũtongoria wa arutwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ningĩ tũrĩ na Muiga Rũgara ũyũ nĩ mũrutani kuma kũrĩa University ya JKUAT ngwambĩrĩria nawe Bwana Muiga karibu sana kwa Inooro TV Thank you njĩtagwo Muiga Rũgara ũguo mwerwo na ngodi mwarimu kũrĩa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na bado ngoragwo ndĩ chairman wa Universities Academic Staff Union. Nĩ tuonire aruna aku harĩa magĩtabania mĩrũrũngano na kũrĩ na maũndũ marĩa megũtaragĩria na mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara. Ngirimiti-inĩ ĩno yanyu na thirikari ya gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 2025 nĩ maũndũ marĩkũ ĩrĩ namo magĩrĩirwo gũkinyanĩrio na magĩrĩirwo gũkinyanĩrio atĩa na matena kana yothe hamwe? Tũkoragwo na ĩyo nĩyo ĩtagwo ngirimiti ĩyo nĩyo ĩtagwo collective bargaining agreement kana CBA na ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩ ya kuma mwaka wa 2021 na 2025 na yagĩrĩire gũkorwo ĩnegotiatĩtwo na ĩgasainwo na ĩka-implementwo by mweri 30 June 2021 ũguo nĩ njerere mĩaka ĩna na ĩra expire mweri 30 June 2025 kũu nĩ kuga atĩ ngirimiti ĩyo nĩ njerere na mĩaka ĩna already kana tuge mĩaka ĩtatũ already tu ngirimiti ĩyo ĩna maũndũ hena mĩcara twamba tũkanegotiate mĩcara ĩyo nĩyo basic salary tũkanegotiate house allowance nĩ tũrongereire kĩndũ gĩtagwo medical cover na tũrongereire kĩndũ gĩtagwo comprehensive commuter allowance na tũrongereire kĩndũ gĩtagwo car and mortgage na some few other allowances there. Icio nĩcio allowances iria tũkoretwo na thirikari na twamaneire proposal wagĩrĩire kũmenyana at least 1 year before yambĩtie ĩtuĩkĩte effective. Ũguo twaneanĩte proposal itũ by mwaka wa 2020. Thirikari ĩgĩikara ĩtakũnegotiate tũgĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũthitange thirikari nĩ ĩrarega kũnegotiate na ithuĩ a valid legally accepted process ya ku negotiate CBA twathi igoti-inĩ na thirikari ikĩmera moke tu negotiate no thirikari ikoretwo ĩgĩtũthirũkia ũguo in fact tene twa negotiatagĩra CBA haha Jacaranda hotel no ya Westland we used to do that CBA almost yothe hau no rĩu thaa ici twĩtagwo tũgetwo Taita Taveta University tũgetwo Machakos tũgatwarwo
Moi University leu tugatwaro Maseno yani tukoto tugithirukia oguo no nitaguterwo time we have done that for 3 years ko negotiate oguo na nginya umuthi uyu mbeca iria thirikari eofete ya kuhe 30,000 university workers ni 1.6 billion. I can tell you between 2010 na 2013 miaka iri CBA ya miaka iri ndio twa negotiate na twaheirwo 10 billion na twaheirwo 7.9 billion between 20 leu kuma hendo SRC kiuga CBA aje guthie miaka ena so between 2013 2017 tukenegotiate CBA ge tukeheo 10 billion ndio yale hedi ya Professor Matiang'i between 2017 and 2021 we negotiated na CBA tukeheo 8.8 billion na hedi na 8.8 billion iti iganire ginyatha ici kwe mbeca itari de cia 2017 2021 CBA so leu minister goka kuga ya tuhe 1.6 billion for another CBA for years it is ridiculous and actually ona twari go tukwaria ate nao leu ndakeno tukwariria guku kwa Inoro tuone kana ni tugukigia na kihoniano gioka kuri we Wachira Kimuhu karibu guku kwa Inoro ni njui arutwo akimathi mategete gutuma igwe kana ni ukwariria maundu maria maramahutie muno nio mandomita haha na nyambirire na gwitamburukia tondu ngari itari na mbari utikaga no ya muici njitagwo Wachira wa Kimuhu ngauma kuria Nyeri ngaciarirwo Teto na nini ndugamirire arutwo othe ama university na ma colleges kuria Nyeri kiama gitagwo Nyeri County Tertiary Student Association ni arutwo mokire hamwe makiuga tuthondeke kiama kitutetagira na riu nikio tukite haha na ngacokeria ngatho muno Inoro TV ne marutaga wira mwega thengio muno na Wachira undu uria urahinyiriria arutwo muno ihinda-ini riri arutwo a university ni uhoro wigie mutaratara uyu mweru wa marihi ma university thirikari irauga irenda kuhuthiria o mundu murigo inyu muri tarutwo niguo muraigwa reke njuge ithuĩ tarutwo tukoretwo na mathina maingi na tiguo kuri uira wa ma ni ati model eno yokite ni kuritohera aritoheria maisha ma student tondu turarora haha ati kwina the 5 bands ati ni guko ikihuthiria muiretu na muruto na muciari no nyende kuga ati tiguo tondu ngirora mundu aikinya kurikia university ni agukona ma loans maingi nayo ni aspect iratigirirwo muno tondu riu tatha ici with even the old model mundu ni arikagia na loan ronene rwa HELB riu tha ici ati ni urero ni ukuheo loan rwa HELB wongererwo scholarship which is also a loan ugikinya nginya guthie gwetha wira ri maundu mwako mena hinya muno na no twende kuga ino model tikuhuthia irahuthiria students maisha ni kumaritoheria iramaritoheria moso nginya kongerera even social problems riu tari muruta mugithoma kirathi ni uramea hena mundu wa band 1 na ni uramea hena mundu wa band 5 uyu wa band 1 nginya self esteem yake gukorwo iri uthi na nginya ndangihota nginya kwariria nginya iretu na andu aria angi hau uguo koguo model ino no irorwo muno ni iratuhinyiria ithuĩ ta students na riu ithuĩ turi anake anini na ithuĩ turorete kwihokerwo bururi uyu in the next few years we wita Wachira hihi we ni umenyete we band iriku riu ni ndita Wachira riu maranja de band 5 ati tondu riu tondu ni ndihotete riu nginya gathuti gaka njikirite ri no aguthii kuhothanirio hau ni students makanjira atiri tondu ri mutongoria witu no ende guikara wega ri kigathuti gako gagithi gwika ati agututetera no twende kuga ati ithuĩ turenda irorwo hena committee rathondekirwo ni president na ni I'm so much against it tondu thirikari ino ngirora nginya uria mwarimu arauga haha ikoretwo igithiururukia andu igithondeka gathiururi ga guthiururukia andu nginya our lecturers ugo mathiururukitwo it is the same structure maenda gututhiururukia matuhe 2-3 months ati ni kurora na they know thirikari niwe haria thina ri no riu tondu ni enda gutinda igithiururukia andu ati rigathondeka committee riu there are 4 committees 4 subcommittees it's just a waste of time thirikari yumbire na yuge atiri model na nitumerite we have held town hall meetings nyingi muno na tukamera atiri model eno ri ina thina band 4 na band 5 ri
kuri andu matari hau na nginya criteria yao ya kurora mundu uria ni ndere it is so poor riu no thire nginya na marwa mashifu ni mutaukitwo wega ni mutaratara ucio mararumirira wa kurora uhoti wa murutwo kana uhoti wa kuria murutwo umite no njuge ona tutitaukirwo wega mundu utaukirwo wega ni model eno ni president na andu ake tondu no yo racokia ciuria no yo retana nginya town hall meetings waziri wake ndangihota gwika atia na andu aria ona lecturers much understand ke model eno twinayo koguo no twende kugatiri band 4 band 5 what was so wrong with the old university funding model? Nothing. Iyo niyo turenda improve rigi andu aria ni de maheo mongererwo kindu kinini which is also good. Band 4 na band 5 riu marakora andu othe makamera riu inyuire no muhote kwirihira fees no riri mundu uria ni de uria wina nginya marwa ma sub chief nyumba 10 uria riu the criteria is so hectic so ithui tutarutwo ni turi na mathina maingi muno na nitwera thirikari please tigai guthaka na githomo tugikora twiragwo githomo nikio key to success no riu itituikite key to success tugucoka kuri wacira reke tuthie o kuria county-ini yaku county ya Nyeri kuria tukunyitanira na mwandiki witu Kamau wa Mwangi tuigue uge wa muikari waku kana ni urahanana na uria wacira aratwira guku studio. Thengio muno na nderetini ya muthenya wa umuthi gukuma uko county-ini ya Nyeri guko nginyitanira na arutwo a thukuru wa University wa Dedan Kimathi na uria ukihutitio na njira nene 1 ni undu wa migomo ya arutani na undu wa keri ni undu wa mathina mangi maria makigumirite sector ya githomo na guko ngiambiria na mwanake wi haha kuhiriria no ni ceceni ya Inoro TV ambiria ha maritwo njire witagwo atia mugomo wa arutani ya university umuhutitie na njira iriku njitagwo Njuguna wa Macharia mugomo wa arutani uria wi thiini wa thukuru itu to affected na ati utire githomo kirathie na mbere arafu arutwo aria mararegereire gwika igeranio cireko koguo ni madiretwo gwika igeranio na bado koguo graduation yao ni gukorwo diretwo arafu maundu-ini mangi arutwo ni ma engage maundu-ini matari ma guthoma tondu riu help marakoretwo maheo koguo riu no mathie manyue ciothe na mekenie nacio na hari mugomo uyu no mwende hihi thirikari ikorwo ikirikireria kiundu giki na ihenya nigetha arutani magicokerera irathi-ini na nigetha mathomo manyu matige gukwama ningi hoya thirikari na arutani maikare thi macire na macoke thukuru tene uria kungihoteka na hihi no utwire hihi mamwe ma maundu maria urona magikika kuria macukuru-ini tondu arutani matire kuo maundu mamwe ma maria marekika ni ati kwina ithako ringi andu me mibira-ini angi me manyumba-ini o gutinda maikarite uguo. Okay, thengio muno nguko ngeraniria na murutwo ngi haha wambiriria ha maritwo witagwo atia mwaka uyu githomo kia university ni ikoretwo kigumirwo ni mathina makiria muno funding ya arutwo aria marakiingira hihi no tutwaririe ciegie uria funding ino ehutitie arutwo university ya Dedan maritwo mbetagwa Stephanie Njoki na nyumite Embu County na nina keva muno ni undu wa ino funding model na nira vivinyiria andu enge muno kwanza band 4 na band 5 ta area cost mbekaga marareva band 4 marareva 58,000 na kendo band 5 makireva 79,000 na kendo na hiyo tuition fee area kwa area era categorize ta band 1 band 2 band 3 band 4 band 5 te loan ate grant ni loan koguo mundu athiria sukuru akathiria ena loan ya kendo milioni 1 kana milioni 2 na riu twathie job market turarigwa atiriri kato kokorwa tuki work ni undu wa government kuriva loan cietu kana tura work niguo twitetheririe muturire wetu kana ni twikatia riu twina kieva muno tondu aya arutani aria twinao kou sukuru enge muno ni ma drop it out kwanza academic leave iria cievo ni nyingi muno turathie sukuru tugakorwa twi andu 50 irathire na twambiririe twi andu 100 na kindu koguo ni ratu affect muno na Njoki hihi no utwire atiriri niguo gutigira githomo kia ma university ni kia gacirari thirikari ni kubatara icokie help uria yari handu ha ukorwo kirehe models ingi iria irahana ta iracokia githomo na thi yes marete help iria turai nayo nie ni fodia koguo ni ratumira iria help ya kuria mbere lakini aria maivuva yakwa nirona makithie na mbere na kuthie na nthi tondu nimbise murata wakwa
ni wauma cukuru thaino arendia migate na kuu street ire na koguo macoki iria help turai nayo tondo ndirai na maundu mengi nie mvesagwa 50,000 na nindethagia muno na tuition fee iria marivaga nindiesaga cukuru na ngatetheka muno koguo acio kuga ati riu nie ni band 4 koguo nindiva 58,000 uria band 1 arariva 11,000 na twikirathi kimwe uguo ni nae muno tondo mundu ni aregwa akivivinyirwa nurareva nyomba nurareva irio na lazima ureve fees niguo weke exams vai ni matwigwira ntha thank you muno icio kana macio no mamwe mawoni ma gatagati ka arutwo kuma thukuru-ini ucio wa university ya Kimathi na uko county-ini ya Nyeri uko na university ya Karati na iria gumeirwo no mathina ta maya koguo ucio niguo uge wa arutwo kuma county-ini ino njokie mwaro mwana ucio wa studio. Thegio muno kama ukuma ku county ya Nyeri na nguka kurewe bwana Muiga ne toigwa murutu ucio agitariria ati nginya kuri na andu oi matigite cukuru ni undu wa kuremererwo ni kuri hafithi muri ta arutani ni murorete mukona kuri na kihingisha mutaratara-ini uyu wega muno ni ndwa kiuria kiu ni njoi andu aingi ni marigwo arutani marebũthana new funding model niki na tio marari hafithi ni arutwo mari hafithi no ngugweta maundu matatu maria maragia arutani uhoro wa new funding model. Undu wa mbere ni ati mundu wothe uraruta wira university ekitwo band 5 ono gikona ciana igire kana ithatu university urakora wi band 5 na gutire mwana wa band 5 urari hathi ya ciringi 80 fithi riu wikitwo band 5 uguo ni kuga mwaka umwe ni ukuriha over 160,000 icio ni mbeca nyingi muno nginya hari muruti wa university na ti kuga mwalimu tu nginya ari aro akadare ya mahata kuna magathabi othe mekitwo band 5 factually mundu othe rauta wira ekitwo band 5 nginya rutani a high school na primary mekitwo band 5 okay ucio ni undu wa keri ni ati thirikari ona yageria kuthondeka onako model weno rekenya bejuga yathondekirwo ni ma vice chancellors na ni mathiũrũkangire makiuragia ciuria no nie no go guarantee ona kamite no yathondekirwo andu 129 report ria maguthondeka yakinya state house it will be doctored there na nikio wonaga uria bwana Kimuhu auga ona riria gwekwo town hall meetings president ni ocokagia ciuria yet kwari na a full committee yathiũkire kithondeka nikigitutuma committee yo eto icokie ciuria ni tondu report cia kinya kura na doctor ni ndiraigwira arutwo tha muno to nio me committee-ini iyo na arutia wira university ona turaga mutongoria witu wa kiama kia uasu aume committee iyo tondu muguthondeka report njega guku ground no yakinya kura state house itwike doctored na mutikahota kumira ninge kuga ti njega na nithio mwathondekire ninyu mwathondekire nikio na mafa chancellor tha ici marauga ni njega mathie state house no mauma na guku nja magoka gutwira nyamu ino ni ratuhinyeria muno ucio ni undu wa keri undu wa gatatu ni ati ithue arutia wira a university ni government workers utwitagwo public officers tondu thirikari ganetia arutia maita matatu hari public officers hari civil servants na hari state officers state officers ni amajaji na ama MP na aria angi aria mautagira commissions public officers ni amautana parastatal mundu othe wandikitwo ni parastatal so mbeca cia mushara wanyu ndumaga direct kuma exchequer na kunena civil servants mushara wa umaga direct kuma exchequer uthite to the account riu ithwe arutia wira a university we are the only workers aria turerwo tukeyethagira mushara witu kuma kuri fithi ya arutwo aya so tugakirigwo atiriri agiko government workers aria ngiothe marihagwo kuma exchequer arutani marihagwo kuma TSC na mbeca itumagwo kuma exchequer kuri TSC nigetha irihe borithi irihagwo direct kuma exchequer jeshi MPs na aria angi matirwo methe mishara yao no ithue turendwo tugeyathagira mishara tugakiuga atiri ona borithi itikirwo ciunganagie mahakikeri itige kuriwo mishara ta mikora no yo yethagira mishara kuri client yao no mikora yahura mundu getari hau niho iruta mishara so turatuo ta mikora tu so tutiretekira kuyethagira mishara currently
university thirikari irathi erengete capitation ira atumaga universities leu tha ici maranyita capitation ya just two groups of students that year na for the year tondu first year na second year mari new funding model so university nyingi tha ici tirahota kuriha micara actually like in JKUAT tukatoka tukireceive muchara witu mweri 15 kuma last year turajia kurehe thina nirio turajia kureceive muchara mweri ithathatu mugwanja. University most of you know what has been happening there. Marco to Makeani, almost 50% of their salary for 2 years. Already process you never bet here took mwezi wa July or August. Ma 65% of their salary. More university muchala wa July mana ureire August, that is. So 1 month later, mana ureire hamwe na August. So it means there is a problem in the universities. And let me tell you, as my brother has said, ugiona thirikari iratargeti githomo igatargeti health care iyo thirikari ndiri serious na welfare cia andu ayo in the country, and therefore the government ne kufatara rethink tindike andu too much urera tindikire Gen Z marenda kumikora state house. They don't need to do that. Wachira ne toigwa murutwo cio kuma kuria county ya Nyeri akiuga nioi andu matigite githomo ni undu wa kuremererwo ni marihi ndie kana kuria Kimathi ni koretwo na maundu ta macio ona to Kimathi na ni undu urike ha muno nginya universities icinge ciothe kuria andu maratiga githomo in the day out tondu fees ni yongererekeire oguo lecturer uga haha uhoro wa capitation riu ni meheretie capitation mbeca icio ukaheo we uri individual na ukaheo uri talon. The government is not serious with education. It is so unfortunate ona oguo ntreigwira tha o tukiguagirwo tha ati thirikari ino githomo ndirakirora ana twathoma ni turerwo ati ni turetherwo mawira na kuria nja of which it is not making sense that thirikari gaguthomithia na resources ciayo igacoka igagutwara ugathi ukawira bururi ungi. It is not making sense to us. No njira ya gutu manage na gutwenderia hope. Also it is unfortunate ati ginya bursaries iria tuheagwo na kimenyano. And let me say here tondu ngiumite kuria ground na ni ndirarora uria andu mathiaga ni tuthomaga na mundu haria akaheo check ya 400,000 80,000 from these northern regions. No guku gwitu ri in our region turaheo 5,000 7,000. It is so unfortunate. And ohori ukona andu ni marathi hado makauga ati we are regrouping sijui ni King Link. That is not. We are akejuge ona tutie na shugo no ithwe twina ihoru muno na ni turerorera uria mareka. Reke twambe tuthie mwena uria ungi wa gicimo ukorwo wetha ciugo no ririkana mwiroreri no thie na mbere ona kwaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 utwire we wita muciari ni urona ta mutaratara uyu ugukuhuthiria maundu na we wita murutwo mutaratara uyu mweru urakuhinga na njira ihana atia no na gikorwo nduri na murutwo kuria university no utwire kana ni urona kana thirikari hihi ni iroerera githomo kia iguru na uritu uria wagereire kwa hinda riri gutware mwena uria ungi kuri gicimo. Thegio muno gathoni wa Jehia mwena uria wa studio oro ndomwe na lecturer kana murutani munene oro ndomwe na murutwo na ni ndereti njaga muno makiria tukeuria ciuria ciegie mwerekera wa githomo kia iguru turorete ku tabururi wa Kenya ni ati no mundu uria wina mbeca ufatie gukorwo agithoma no muciari uria wina mbeca afatie gukorwo agithomithia mwana nicio ciuria tureuria na no wega we uratwandikira kuhitukira njira citiganite wambiriirie na kuria kwa Facebook ya Inoro TV Kenya oro ndomwe na ya gathoni wa Jehia na ya kwa mundu kiumbe ya Gicimo Joseph kuria kwa X oro ndomwe no wega uthie na mbere na gutwandikira na namba itu ya Ethemethi 22844 nigetha tuthie na mbere na kwaraniria hamwe thiini wa ndereti no yothe muno makiria arutwo ni magikoretwo makiri na ciuria nyingi muno makiria ndenda twambete guthuke kuria county-ini ya Kiambu tondu ni gukoretwo na arutwo aingi muno makiria ona marathi na mbere na kwiyuria ciuria ici ciothe ciegemaine mwerekera wa githomo ukihana atia gikunga ni mwandiki witu kuma kuria county-ini ya Kiambu gikunga uge wa arutwo na arutani a Kiambu marauga atia.
Mutaratara wa githomo kia university ukoretwo ugitungio mbukirira na ugakorwo uri na mathina maingi na aria marahutio makiria ni arutwo aria marathomera university ici hita njira atiriri ni mathina mariku mukoretwo mugitungana na muhindira murathoma university one kwena thina wa marihi ma kana uria mukuriha fees ya university na wa keri arutani kana lecturers ni magomete haritwa ni digitawa munyoro na new funding model no ya thirikari ni ikoretwo ikirehe mutaratara utamathina maingi thini wa cukuru ugakora kwina arutwo marahota kuriha fithi na kwina aria matangihota kuriha fithi ni gukorwo mekiretwo thini wa band area mundu atangihota kuriha wakwa mundu ekiretwo band 5 na ndangihota kuriha band iyo agirwo kwa band 3 wakwa na thina muingi muno wa guthoma guku cukuru ugacoka ningi ugakora the mugomo wa lecturers guku cukuru ni ratu affect muno tutirakorwo tugina irathi cigithii na mbere na ni turihite fithi na turakorwo mundu ni agirira araikara guku cukuru ni arakorwo akiriha rumu ni arakorwo akiriha irio na kuria giothe the expense yo igakorwo iri na goro muno na ni tuka ngarama he muciari hari na maundu maria ungiuria thirikari ikena ihenya hi niguo mutige kuona ta murate mathaa mucukuru ingi hoya thirikari itikire kwareria mugomo uyu wa lecturers niguo tukorwo na kihonia kia na ihenya tuhote gucokereria mathomo maitu atuhote guthoma ndire na muruto ngi haha nake tungienda kumuria hihi mathina maria akoretwo makigerera ma university labda unaweza anza kwa majina yako niambie unaitwa nani ni changamoto gani ambazo mko nazo katika masomo ya chuo kikuu ambapo lecturers wamegoma? Kwanza ningependa kusema kamati imeundwa kuhusiana na new funding model na tuna imani kwamba serikali itakuja kushughulikia mambo ya watoto wa 2022 na 2023 kuhusiana na new funding model. Kitu kingine ambayo ningependa kuongelea ni infrastructure ya shule, kama government inaweza tusaidia kuangalia infrastructure ya shule zetu. Kwa mfano University of Nairobi wanafunzi wengi wamelia kuhusu infrastructure, na pia wakuja waangalie mambo ya fees. Wengine wanalipa pesa nyingi sana kuhusiana na mambo ya fees. Kitu ya mwisho ningependa kuongelea ni strike and lecturers ambayo imetu affect. Wengine wetu hatusomi, tumekaa tu na tumelipa pesa. Sasa tungeweza kuomba serikali iweze kuingilia kati ikaweze kutusaidia katika kusuluhisha tatizo kati yao na lecturers. Asante sana. Ucio niguo kiriuge wa arutwo aya a university aya guku Nairobi makiuga maundu mau mangiariririo ni maneme kuigwa ni marathoma githomo kia iguru kiria gikoretwo kihetwo gitio kwa ihinda rinene muno, na koguo ucio niguo uge wa kuma guku university-ini ya Nairobi campus ya Kabete county-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Aya, thegio Charles Gikunga wa Kariuki kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ugithie na mbere na gutuhe uge wa arutwo ni undu wa mugomo uyu uragithie na mbere. Murori wa Inoro TV haria hothe ukiri no wega uthie na mbere na gutwariria ugitwandikagira kwitukira njira citu citiganite wambiriria kuria gwa Facebook ya Inoro TV Kenya ya Gathoni wa Jehia ya Gishimo Joseph Orondomwe na kuria kwa X na namba itu ya Ethemethi. Dada tobe tuikirie oro hanini tuguthuke kuria marigiti tuthukume kindu tucokererie tuthie na mbere na ndereti itu ya umuthi. Negatho murore wa Inoro TV haria hothe uratwirorera muthenya wa mambiririo wa kiumia giki na muno makiria ngakihoka ati ni uratwarana na ithue na njira iria yagirire muno makiria thiini wa tabarira ya uge waku na iria gukinyagira o muthenya wa mambiririo nginya wa gatano umuthi tukiri na ndereti ikigie mugomo wa arutani a university na uria ugikoretwo githie na mbere guothe bururi-ini muno makiria arutwo na ona ni marahutio na njira nene, arutani ona ni marahutio na njira nene. Mwerekera ni uriku hihi no ukurehe kihonia kia mathina maya mothe maria marathie na mbere guothe bururi-ini kuma elimu bora? Ni twethikiriria uge wa aikaria Nyeri, twathikiriria uge wa aikaria Kiambu na maundu uria marathie na mbere na kuhanika. Hihi thaici uguo haria tuikarite kagithomo gikagia raithire eke njuge otoria njugire hau gabere thirikari ni yagire gwika igeka maundu in a very well thought manner.
mugeciria muno mutari muranjia ku implement yundu tondu tariu tukiaria horo wa githomo uria maundu makoretwo magiterebwo thiini wa sector ya githomo makoretwo magiterebwo na njira ihana teronania ati tari mundu tu peke yake uri muthomi murutwo ndari we uragunika na githomo kiu no ni twagirwo tuhingure maitho ta bururi tuone guthomithia murutwo ari ta solution kana ari ta solution hari ginya bururi wenyewe nona to ati nita mundu nita favor ndagirwo kwa tari favor tondu na ginya thirikari iyo nigetha ihote ku function na gwika maundu ati gwakorwo na iria twita a populace ina empowered igihota kuguna bururi ni kugerera githomo kiu na undu uria ukite ni ati ni gukoretwo tukinyite handu ta bururi ugakora oko ni andu maingira utongoria-ini ni macokete kuona some essential services magatiga kuona tari kihoto kana tari uguni he bururi makanjia kuona tari okuguna mundu ucio mwenyewe na no ikindu gia okuguna tari luxury luxury ni tari ringi uri ngikiuga ngukiria pizza umuthi handu hangikiria ngima no githomo gitiagirwo gutritwo guo githomo nikiagirwo gutritwo na njira ya ati ona murutwo uyu ni ararehe uguni he bururi na nikio raigwa ginya ona ta gukoretwo kwina inegene muno ni undu wa gutwika ati andu aria twathomithia mathomithio na githomo giki marerwo maretherwo mawira ma mbeca nini kuria nja ukeuria atiriri kai uguni wa githomo kiu ginya he bururi wiha niu githomo gitingigia raithi gicimo nigetha njokie kiuria giaku gitingigia raithi tutangienjia tutangihinguka maitho tuone githomo toguni kiri uguni ginya hari bururi to mundu ucio ati ni kumuguna uramuguna riria uramurihira okone ta mbeca icio cia university gitonga thirikari ya Kenya Kwanza ikiingira thiini wa utongoria na maugite ati ni mariheanaga mawira milioni 1 kuri mbeu njithi inywe mwe thukuru mugithoma hii meciria manyu mara thunguka atia ohoro wigie mawira na mieke ya mawira bururi-ini ona thengia wa migomo ino ikoretwo kuo we ugithoma meciria maku marahura atia nyambe njuge kaundu utirie kaundu oiga ka githomo wathie njikaga financial engineering ni iregia mathabu maingi muno koguo hena reasoning gwiciria niyo thirikari iratumira we haria baby class kana nursery kana pre-unit thaiciretwo PP1 na PP2 hena kindu gitagwo social benefits of education and private benefits of education wathoma we nursery it has the highest social benefits of education tondu ni ugukorwo a better member of the society no twathi iguru riria turathi the higher you go mundu we high school akinya the government benefits less from this eno neo dreda trying to reason with what the government is doing ona kweria gwetha kehondia mundu we secondary has higher chances of helping their families kana mundu we university rikia thukuru mushara wake wa mbere uguthie kwa family arutete wira ko riu hau neho turoka no reasoning yo ya thirikari neo a bit flow tondu mararekereria githomo giki kia university na ndirarikana tuma na town hall fulani 25th of August and I was nisirateithia by the way town hall icio dio tondu committee they part of the committee dawe kuoneta muthenya ungi Nairobi part of the town hall na dererire president uria andu akwa manjirie ndimwire tondu kindu kimwe lecturer witu wa hutiria ni thirikari eno no mundu muramenya model amenya having somebody who advises the advisors is a bit is very bad for a country no korwo hau neho kihumo kia mathina maitu mothe uka hau ha mawira we cannot have jobs in this country okorwo everyone no ni all hands on deck, an initiative of all hands on deck. Kindu gia mbere ni ku ensure that andu aya mena the will to help the people. Utigakorwo ni politicians aria mendaga andu matuike thi tondu niguo ide ya kithurano marehe mutu omwe mukamathura. So I believe that the government
irabatarwo gukorwo very intentional with this no ona hau ha committee na town halls dikuga tha icio korwo the benefits are there tondu hena mathina maingi no I remember stopping the strike in our school new funding model adiramerire kindu kimwe hena committee thirikari ya promise na turenda kuona resolutions ya committee icio tondu I'm the one who called off the strike, the tisa strike in JKUAT na I only told them one thing go call off strike on conditions that we see what the government will do no okorwo matigo act in the right way tondu turenda ihonia tutingetinda tukihura thirikari na tutiraheana ihonia koguo if they are able to remedy it we'll be very happy no okorwo ni jokes icio mena cio tuguthie streets in Okay. Hai, thank you. Gitonga na mwirori wa Inooro TV na gatho no wa uria ugithiete na mbere na gufuatirira muno makiria ndereti ya muthenya wa umuthi. Ni njui gathoni ena ndumiriri nyingi muno makiria na iria urathie na mbere na gutwandikira gathoni mwena ucio ndiwe uge waku ukihana atia mwena uyu no akigwa Gitonga arakiuga ati thirikari itiga itheru na githomo. Egyo Gicimu na nguka kuri Wachira ni twaigua uria Gitonga arauga na ithingithia iria ire githomo-ini kia university hindi iria turona arutwo ni maranegena arutani ni maranegena na kwa hinda riri gutire githomo kirathie na mbere na ni tuiguire mukiuga uria githomo kia university gia Kenya gitiagirwo thi yothe ni tugukorwo tukiruta arutwo makinyaniire ikiro. Wa mbere no nyambirire na ku correct bwana SG haria ndimwire atiriri riria thirikari yonire arutwo ni unstoppable yoka na mechanism ya kuma control kumera horerai ekei muke twaranirie after a certain period nitukorwo tuona kihonia no nyende kuga the government knows where the problem is. What they are doing they are managing us and they don't have a solution. And after those 2 months maheanete they will come up with similar things that we are telling them they are just wasting time in short. Na no nyende kugati we need to put emphasis on education. Todo ogwo githomo ya Kenya nigitikite in the whole world. Tari mundu wina skills kana with that little knowledge in Kenya ni aguthie bururi ungi wanja na akorwo ari very good. No ho nitutige wikirira muno maundu mau maguthie nja reke tuhuthire skills icio kugukuria Kenya itu tondu Kenya no tugutigirwo ni andu aria mari ho tha ici na ithuĩ no tukamitiganira na andu acio maroka twenda magakora bururi mwega gukira uria uri tha ici. Yes. Nigukuritio horo wa niki riu muri tarutwo mungienda gikwo nigetha kweheria ma disruption maria mari kwa ihinda-ini ri. Wa mbere no twende thirikari act very fast na uhoro wa university funding model na yuke na resolution icio tondu resolution iria tuheane tukoretwo tukiheana ni ati band 4 band 5 yeherio na gukorwo na good legal framework ati mutaratara uyu ukahuthika ringi from a certain year to a certain year. Oho no twende ni hanyukitio muno tondu tutierirwo niki the old funding model yakire tukire twetwatele. Now we have this new funding model iria arehirwo ni committee athondeketwo where the chair was Professor Kioni. Na again no twende kugati lecturers tondu aya ni arutani aitu aria matuthomithagia tari ucukuru itina thomo na mundu uria urate ni student tondu na muciari ni arihite fees na murutwo ni kakamwire ni arathi irathi no akinya kirathi ndanakora mwalimu so twakora ni gute turate mahinda na tariu ginya schedule iri hau andu ni mafati gukorwo magika cut 2 and exams in the next month tari gutingihota gwikika tondu matikoretwo magithoma no andikire tucitaga rumors na tutirenda uguo tondu now we will tuguthukia githomo gitu. And again the social being ya arutwo ni roro uhoro wa hostels na kuria makomaga riu ni kwa kwina mathina maingi ni igeire goro apart from multimedia makigoma ni undu wa kwaga mai. Yes tondu riu icio ni amenities utangi survive utari tuta mai kuria urakoma. Also that the government ni lekereire nutugo tugikoma ta ciana cia farafara na it is so unfortunate tondu wakoma handu hatari hega na nurendo uthie kirathi no nyita ona ndunginyita. Again twenda thirikari turere even hostels.
I remember the last town hall president neerirwo to maundu ma fees tubati guturorera turore nginya maundu ma kunyihanyihia fee ya hostels na mikarire ya arutani ruta kuria Nyeri ni urakora riu o uria maundu o uria muturire urathio hambite ri noguo nginya rent irathie hambite. Also wita comrade, you don't have a lot of time wothi ukiruta full time job. Niturenda also we can applaud thirikari haria irageria na kurehe these programs iria irahotithia comrade kuona igwe kanyamo gaguthi wikate kunyitirira ta kuria gwitu Nyeri. We are coming up with a youth policy through the county government ya Nyeri iria endekithitie ati 2% of the budget of the county budget igasetagirwo youth activities, and andu aya maretwo youth ri ni hari na arutwo na hari na comrades mariko ni hari na mundu utahotire kuingira university, and we applaud them for that. Na ni gukorwo ikira oncho juzi. I know I invite you all to the committee ni wera gibanga mo nituguka hau no reke kwa ihinda riri tuigue kuma kuri murutani ne tuonire andu aruna aku mari mugomo guku gatagati ka mucii wa Nairobi. No taririe mamwe ma maundu maria murenda makinyanirio ni thirikari. Tari uhoro wigie insurance ino ya urigitani niki gitakinyanirie nigetha nikiria murenda thirikari ikinyanirie. Thank you Adoni. I kwenda no do kana ujitike joke tu thani uhoro wa funding model nigetha gwete monakera na heyo ndwa afata muno. Do we have a solution? Yes, we have. Na ni solution na digi propose no na ndimegweteta in several forums. One, funding model eyo etigo only 3 birds. Na 3 birds tikuga bad 1 2 na 3 tigo. Ne bad 1 na 2 etigo. Then I introduce another bad 0. Let me call it bad 0. Iri ya murutu ocio gutari kindu arirehaga. No nyende unjire family matari mundu ni orphan. Aciaritwo nyina na ithe matireho. 2, matire mugunda. Mundu ocio ona 5% warerwo arute agirutako. Na 5% kou ni kuga ati ona na 5% ya ngiri magana matandatu mundu enda gwika medicine. Ni ciringi akuhe 60. It's almost 60,000. So ni kuga gutire mwana orphan kana wa muthini kana wa IDP ogeka medicine. Na ni we the most brilliant minds itiumaga family iria dogu necessarily. Ciumaga in the thick of the village. Kone kuo kuma the most brilliant mind. Na brilliant mind icio nicio choka ikao kwa bururi. Na maburi maingi ona maria makoretwo na revolution ya guteithia bururi ta South Korea na Singapore na Malaysia na Taiwan na maya mage. It's because of him mundu aumirire na mundu brilliant na akithomithio ni thirikari na agiteithia bururi. Oguo no njuge ko introduce bad 0 ya murutwo utarireaga even a single shilling. Then ino means testing instrument irorowega muno na thirikari ikorwo objective. Hindi ciothe thirikari igithondeka policy ni agigukorwo na kindu gitagwo full proof policy ati guti mundu ngimihuthira uru tondu mwathondeka policy mauga bad 5 mucoke tukoraga anova ni araikio bad 5 mwana wa a peasant araikio bad 5. That it means your means testing instruments are not working. We can produce students mena those problems. Let me come back to lecturers. They know wa uturehete town. Nitulageria college government. This is the 60th day of our strike. Na thirikari ndirira atukinyira. Egwe guturia mwifara mugeka atia. In fact, tigane weekend yo ndironire ma politician ngucia kuria maathire kanitha aciari ni maare hire thina hanini. Ni maajire kugweta horo wa mugomo aruti ya university. And let me tell you, ithuĩ andũ a university no ithuĩ tũiginowagwo twathiĩ mugomo. I don't know what is the problem. NAT no kiria aheanire. NAT no notice ya aheanire. Magikirio kanyamu. Civil Servants Union no notice ya aheanire. Magikirio kanyamu. Kupet maheanire notice makigoma wiki mwene meteirwo mbeca. Ithuĩ twahia notice guti mundu twaririe. Riu twikugoma wiki twikudina wiki tondu muthenya gatatu guti mundu twaririe. It means hena deliberate effort ku frustrate aruti wira a university. Na nikio ndingienda kuria thirikari githomo kingigwa in this country becomes a banana republic.
tondu guti mundu kahota guteithio ri ongi kuma ari ari kone ri githomo gitari kuo mundu okiraga kahingurira ng'ombe ciake na mburi ciake agatwara marishoni kari ri life would be simple na andu aingi na guku matha-ini niguo mekaga na matienda kumenya uria mwikaga guku Nairobi no riu imagine mwetekeire guthie the western lifestyle na mugetekere driver go ni githomo the only way thirikari ige-compete na other world government and the powers no ginya thomithia andu I mean the population yake then we are in Nairobi umuthi twina mega demo na ni ya kick off kuma Nairobi University na turenda gwika undu umwe ni we are where kwina Kotoda no Kotoda de tugiritie Kotoda can let me say this gutire digoti rihuthagirwo gukuima a light that in the Constitution of Kenya 2010 chapter 4 of the Constitution 2010 na so igotire titugiritie kumira ku demonstrate na go picket na ku present memorandum of understanding kuri andu aria magiriire kututhikiriria na tondu matituthikiririe matiatwaririe wiki mieri duko joida thaturi nikio twi Nairobi nikio turaneana memorandum yo tukumeneana haria Minister of Education soke tumeneane Treasury na tumeneane Parliament tondu body icio ithatu nicio idiraga na horo wa beca Ministry ya Treasury kaliris beca igoka education nigetha nyite beca ici no nginya ihitukire Parliament i approve so turenda kwaria to the three organs then the other matter ni horo wa medical let me tell you gutire muruti wothe wa wira wa thirikari utari na medical cover tha ici civil servants mena medical cover njega muno in fact matitagwo ni NHIF under what we call comprehensive cover it is a walk out of the hospital civil servants no ithui aruti wira university na ithui turihaga the maximum we have been paying 1700 maximum iria irihagwo ithui turihaga the maximum no totihagwo comprehensive ya NHIF we still have to depend on our individual universities go to cover then university on yola igwa dirahota gukuriha muchala then no expect the university o beca ikari insurance ego cafe medical na de kurihite muchala of course it's not possible tondu menya insurance go cover adwa university 1 year ni kuma milioni magana ta meri uguo na university ori ona milioni igana cia kuriha michara daily so our lecturers are exposed na gutire kindu kiuruta mundu uthomete miaka kuma 30 nigetha mundu atwike lecturer mundu athoma miaka ta 30 uko in class for 30 years nigetha atwike lecturer na hindi yo uguo uthomete miaka 30 no ugithie kuruta wira you are virtually exposed murimo o wothe ugikunyita no gukuruda taguo tukoretwo na very many mental cases even just currently we have a lecturer who is in news areitire wa Kupoko University of Nairobi you can imagine how lecture somebody who has done all of those studies finally akakinya hadu maisha makamu frustrate the frustration walking kidogo not ndo tutire ginya nawe yako the medical na mundu reha Nairobi University Shiromo eta okay thibitari ya Chiongo ya Shiromo na mundu ndade ginya na becha cia kuoka hau na medical cover ya kuoka hau asi aloro medical so we need a serious attention from the government nigetha ginya arutwa ya twina uri tumahe quality education tondu in the university kuo offer professional or training murutu age akohe professional training a university murutu cia kuma half baked and kiora igwa company nyingi ne ira complain ati arutwa igere marauma university icoka guthie nige kumari train again na so leu ne kitororia all those companies cia collaborate na university through government nigetha to hota go train students what they need in the market hado haguthia kumari train again ntugucokereria nigetha nginya twariririe maundu megi research kuria ma university na kana mari na uhoti wa gwika uthuthuria wa gwetha kihonia kia maundu matiganite maria marathie na mbere guku bururi-ini ninge tugicokereria mwiroreri no tugukorwo tukimurika imwe cia ndumiriri iria we ututumeire kugerera namba ya ndumiriri nguhi 2288 no kwa hinda riri tukwamba twikirie o hanini ni turacokereria na tafarira ya uge wako.
tugakwamukira orenge mitambo-ini mwiroreri wa Inoro TV tugithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi na ngirora imwe cia ndumiriri iria uratutumira kuri na mundu retwo Philip kuma Nanyuki arauga aria mathondekaga mawatho nio mena thina tondu matithikagiriria mawoni ma muingi kuri na mundu ungi urauga kuri na thina tondu kuri na arutwo mari kirathi kimwe mareka kothi imwe no mararihio marihi matiganite kuri na ungi urauga ari na ciana igire umwe arendwo 150 na ndari wira koguo arauga we ndarona ta ekuhota gutwarithia na mbere githomo gia ciana ciake na hari na ungi bwana Rwiga arauga ni murutwo na kaba arutani mu maigwire tha mwembe mucoke kirathi nigetha mahote gwika kigeranio kiao ni ugukorwo gitucokeria hau no wacira tugioka kurikiriria agikorwo urauga mikarire ya macukuru ndikinyanirie kiroko ni gwa gukoma korwo ni maundu ta cioro na irathi na maundu maria mangi muri tarutwo ni muhotithitio gwika uthuthuria wa gwetha kionia kia maundu matiganite kuringana na kothi iria murutwo areka kana athomaga tu au miagethe wira wa mbere tugithoma ni twiragwo urathoma ugathie other countries kana ugathie kundu kungi gutari hakuhi na kwanyu ugathie ukaruta wira koguo mundu uthomaga the system we have mundu athomaga ke expectaga ni akona wira kundu kungi so ona environment area urathomera you don't pay attention na hari urathomera tatikiria uraget now the quality of education that turaget from our lecturers it has been good and very recommendable tondu ni ukoraga kuri andu marage first class second class na maga perform very well na oho magashoka no first class yo no first class ya kuhituka kigeranio kana mundu cio ni ahotithitio ati athie nja ni kuhota kuikira maundu na moko make handu ha kwandiko well murutwo ali kuhituka ri ni ahituka we say the end justifies the means bora no age first class well hari aberere how mundu ni athia akaruga ngero yo ingi but the quality of education it has been good they utigane une kwena ma challenges ma lecturers kukigoma na kinake even andu aya marato frustrate na maga frustrate ginya lecturers aiture most of them pass through the same universities through the same lecturers so ni kunu kuonania at the quality of education it has been good and again idwe twita comrades kana twita students we've been learning from the best ogo lecturer kuga there are people who are trained for many years 30 years 25 years na koguo ni andu mena knowledge na skills nyingi muno magahota gutugaira kugia na challenges ici matingihota go transmit kwirago wathi wa korari ukongerera ungi but with the challenges that we have currently no hakorwo hena kihiga kinene muno and oho no twende kuga ati we are students even ona okihukanio giothe ri kuri nderi iria kigunaga let's take this opportunity to sympathize with the government and we come together we are tired of giving them a listening ear but tutikonoga will be there na ginya tukona kihonia mwena mwihoko na kamiti ino ithondeketwo na njira nguhi ni hakwa na ndore hotete kwaria na uri hatire solution to we expect the same results tondu town hall ciake mishemanio yothe githito yake koguo they know the problem but they don't have the solution na time they are just buying time na meri iri githira ri ni twakorwo na we still be there ni joni ugatweta na ni ukona washira ciugo ciaku cia mwisho mathani matitengerete muno no nyende one kwira comrades ati ithuĩ tuthome ithuĩ twihokeirwo bũrũri and we be ready to liberate this country way forward no hongeithio mwiroreri wothe watwirorera makiria andu akwa Nyeri ni aingi muno ndingihota kumatambura na ritwa nginya family kuria Nyeri ari otongoragia ni ndongoragia andu a Dekut andu a Nyeri National Polytechnic na andu a Karatina University and other institutions that constitute thank you muno Wachira Rwega tugioka kurikiriria Wachira ni atariria uhoro wa ati imurita arutani ni mumanyitiriire wega kumateithiriria kugia na skills na ukirekereria kuri na arutani akuigana angikorwo aria meho no gukaya marakaya na mishara iria marariho ndiramaigana kuri na aruti akuigana a kuteithiriria arutwo makiuma na gukunja makorwo no mahote kwirugamirira first of all nema arutani aria mekuotie iganu university nyingi operataga under what we can call 60% establishment. Kuni kuga kola vataraga ma professor 10 uri ona 6
akora fataka ma lecturer 10 uri ona 6 so ni kwina challenge na ni kuigwa horo wa part time lecturing tondu ni kuonania ri university no nginya etherere andu aguthomithia so kwina iyo ni challenge imwe. 2 facilities chitu ni fairly limited tondu thirikari he handu yakinyire gitika kufund infrastructure in more. So universities are struggling to maintain infrastructure, and infrastructure includes the building, the seats, the lab, laboratories, na equipment. So indo icio ciothe cikorwo itira provide university training equality ne thia nathi. So no nyende kuga thirikari ina kindu kingi no nejwe no wende kumenya ati na niki ma professor matangithondeka indo icio iretio. One of the problems they koretwo in Kenya ni kindu gitagwo entrepreneurship. The political class marenda ku import everything. Ginya bebe ina already ni ikurire guku Rift Valley ni ciagite ginya ne jihuru silos cia NCBB ne jihuru no matirenda kugura icio marenda ku import ingi nigetha marie commission. So what I'm trying to say, they know we to naguo Kenya net entrepreneurship. The political class want to import everything, but in the actual sense Kenya to na capacity ya guthondeka anything we want, including furniture. Hey, the thirikari na policy ati dikagura furniture kuma naja. I wish that those kind of policies university tau nejo a lecturer in Maseno ni ala thudurire shidano ya malaria. Na no shidano ya malaria has not been there in the whole world for all this time. Na malaria is one of the highest killer ya ado na ciana. So shidano egiaga go supporto ndingikura tondu kuri andu matenda he lecture oge o discover horo wa kuria ku improve protein ito na kuria chita gigika giria you know. Na ucio nakorogo JK Tulikie bwana Rwiga. So ore ndenda kuona atiri solutions are within the university. What we need ni good will ya thirikari gwika ati na ngirikia no nyende gukicokeria ngatho ni andu aria mathurite makandua chairman na even at national level ni zavite ta national organizing secretary ni ndo andu kujitikia na ngiri arutani matigakue ngoro kugoma ni right ya mundu na ni gwitikiritio ni constitution tuthie na mbere na ni turehoka thirikari ni gututhikirio na ihenya na njiri arutwo ni tura emphasize nao ni undu wa gukoma mataguthoma tutingenda kumatera mwaka wao umwe kana iri kana ona wiki imwe no twende na ni turehoka ati thirikari ni gutwita na ihenya tutwaranirie nigetha ona macoke na mathome sawa no na ithuĩ twina ciana university. Thengiũ mũno ũcio nĩ bwana Rwiga kuma kũrĩa university ya JKUAT na no tumana wa Shira Kimuhu ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutwo kuma kũrĩa county ya Nyeri. Kwa ihinda rĩrĩ mukiro ũrĩa ũngĩ wa studio nake Gĩchimũ arĩ na ageni na Gĩchimũ bwana Maigua kuma kuria kwa elimu bora nturonire makiregana na kamiti ino ira thundurirwo ni president ndikwe kana ni egututariria niki kiuma mataretikania nakio kamiti-ini iyo. Nĩ ngatho gathoni mwena ũcio ũngĩ wa studio na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ĩrĩa tũrehoka atĩ mwĩroreri witũ wa Inoro TV nĩ arakorwo akĩgunĩka nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maigua no ũrio kĩũria nĩ gathoni ngwenda ũcokie mwe kwa mwe. Nĩguo nĩ tũraregania na ndeto ĩyo na tũragũthirie maũndũ mau kiumia na tũrauga atĩ in fact nĩ gũbumbũra tũrabumbũrire ati thirikari nyingĩ nĩ ikoretwo na kamutugo ga guthondeka kamiti. In fact ona hena ta thirikari no yaingira o hindi ria yaingirie ni marutire report yetagwo Presidential Working Party Report niyo yarigiriria maundu megie githomo muno muno nginya maundu ma JSS tondu nao makĩingĩria ria kwari na crisis muno ya maundu ma JSS na tukamenya ati thirikari ni ciigirire kamutugo ga kugeragia kuhakaga ironda maguta na mahakaga ironda maguta na kamiti makuga ati hena kamiti yathondekwo riu ndeigire ina nginya to sub committee kou ina nginya nga committee igacoka magathondeka nga board of coordinate tondu we twagutera andu matha tota riu riria waria wauga ati kamiti ino ni yaheo ihinda ria mieri ta iriri mieri iyo ta iyo iriri mieri iyo iri he mwana utaingirite cukuru na mieri iyo iri bado funding model no irathi na mbere na kuruta wira
Oguo bado no ihingiririe andu. Oguo ni andu magire, ni andu kwagira andu bata ginya gutera andu ginya matha ati mieri eri andu ndurona tari undu tondu ri cukuru. Uge waku wa mwisho ni undu wa mahinda. Reke njarie njuge ati katiba thini wa article 27 na 28 ni yaririirie muno undu wigie equality. Na ndiraiguire andu aingira maratetera amutaratara uyu makiuga ati marauma kuma equality to equity. Na reke njuge ati yugite ati andu matiagirwo gwikirwo kindu itagwo discrimination. Na ni uru muno nyingirite cukuru twina mwanake uyu haha ri uguo akamenyaga ni ndi bad one, akamenya wewe mutheni mutheni muno. Na nie no njuge ati katiba ikiaria horo wa equality ikoragwo ikiuga atiriri o mundu aheo chance yake. Tondu ono uyu urerwo ati ni ararihirwo mbeca nyingi tondu ringi bad one. Ucio nake urakora onake ena roni runene muno athikurikia. Na urakora mundu ena roni ati ginya rwa milioni ta 2 akiuka kuga ati ni kurikia ararikia. Oguo uhoro wa discrimination na article 28 yaragia horo wa human dignity. Mundu guikara mundu muhe gitio ni undu wa bata muno. Thegi magu. Tukirekereria na Gitonga uge waku wa mwisho muno makiria arutwo. Guga 3 things. Kia mbere ni the part of the committee that was formed. Oguo town hall area tuore nayo ya mwisho na area KICC. I ensured I told the president the truth. Ndiramwirire ma what my people sent me to do. Koguo andu akwa aje ikwat na arutwo othe ya Kenya. The committee neyo muti kuhinyiririo. I will see to it that no one comrade will suffer. The committee neyo. Okay. Ia keri ni geithie andu akwa na kuria mucie baba mamu na andu othe marerorera. Na ya mwisho there is hope. Ena mwihoko reke tuteithanie na thirikari gucenjia maundu. Koguo thengio muno ni tondu wa kunjita studio. Thengio Gitonga, thengio Maigwa ni ndu wa gwitikira mwito witu wa guka thiini wa ceceni ya Inooro TV na ngwihoka ati ni twakorwo tukihutia maundu maria marahutia muno makiria githomo kia iguru na twamubatara no tukumwita ringi. Ngatho muno makiria. Haya tikiri undu twanganja mathaa maitu magivira ndio makinya muthiano wa fatani ati arutwo ni marauga ni mehaririirie guthoma. Arutani nao ni marauga onao ni mehaririirie guthomithia kiria marenda no kuhotithio ni thirikari irunge kuria maraigwa gukimahinyiriria. Ngatho cia mwanya mwirorerwa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe. Ririkana tabarira ino ya uge waku igukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho tukiririria maundu matiganite maria marakuhutia we o haria uri. Ni njitagwo Gathoni wa Jehia ngakwendithiria miaraho meri na tutanarikia producer ni akugeithia ndageithia producer na gikuyu tagwate katurekeria hau ni tukumworia. Aya horo ndomwe na director masi haria othe magikinyeneria humemerekia wa uge waku muthenya wa umuthi murori wa Inooro TV ni gikeno gitu gukoragwo nawe hamwe imwe kwemwe kuma muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano. Tabarira ino ya uge waku yambagiriria thaa 5 nginyagia thaa 7. Mohoro ni maroka thutha wa ndagika citari kunene. Ugena mero kwa mega na Ngai akwende. Ni njitagwo Gishimo Joseph.